Tũnogire? Haya, kĩgeithie na guoko kwa ũrĩo wega ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuo motho, haleluya. Na meri ũngĩtambũrũkia wega, tondũ kwĩna andũ maikaraĩte thĩ ithaa na nuthu ũguo, na mũndũ nĩ enogoraga kidogo kidogo kidogo, ndũkaige thĩ itakwĩrĩte ũguo ũguo, arabu high ten. Thengiũ. Rĩu tũgĩikare thĩ. Njĩtagwo Francis Mũirũ, nĩ ngũgwetetwo nĩ mchungaji na ndĩkĩrĩ mũhonoku, akamenyerera na Ngai akamenyerera na akangitĩra, na ngagĩthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmwĩrĩgĩrĩra. Na torĩa tũkugĩte, ndungataga kũrĩa Nyĩrĩ, parish ĩtagwo ya St. Cuthbert. Tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũgĩtũhe kanya ga gũka gũtungata hamwe na inyuĩ. Pia tukishukuru mchungaji, ndĩroiga ũguo kwa niaba ya wachungaji tondũ no makĩage kũgĩa na opportunity ĩyo, pamoja na elders, nĩ ũndũ wa gũkĩtũma kana gũtwĩta na gũtũhe kanya kau. Ni watu wengi wangeitwa, na kwa hivyo we don't take it for granted. Ona niĩ ngakĩnyiha ngĩrũgama on their behalf, no ndĩrakĩrũgama on their behalf. They are equally able to stand and give the word of God, na kanya kau ndakĩheo ngagĩkenera Ngai, tũkĩnyitanĩire hamwe nao. Nĩ tũkĩrutĩte wĩra ũcio na ũmũthĩ ũkiuma mũthenya witũ, na kwa hivyo najua hatuja choka sana, ama tumechoka? Ũguo no hunjie mathaa 3. Kawaida hunjagia 3.5, no rĩu nĩ ngũrenga merĩ, ni hubiri 1.5 ama namna gani? Anyway, nĩ tũkũrĩkia ona ihenya o ta ũrĩa Ngai angĩgĩtũteithia. Reke tũhoe. Aria na ithuĩ kiugo gĩaku, ithuĩ ndungata ciaku na ciana ciaku, twĩ haha tũhingũrĩte ngoro citũ na meciria maitũ, na nĩgetha tũigue mũgambo waku, na igũrũ rĩa kũũigua ũtũteithie tũtigatuĩke o andũ a kũigua, no nginya ona gwathĩka tũtuĩke a gwathĩkĩra kiugo gĩaku, ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa goro. Nifikishe ujumbe wako, na ili ya kwamba unapowabariki hawa wapendwa wako, nami pia usinipite Bwana. Sote kwa pamoja tuweze kubarikiwa na wewe. Kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Nĩnjũĩ this is not my first time to be here. This year, last year, if I'm not wrong, I was here. Yes, na no ndakĩhunjĩtie or still the family Sunday kana family Thanksgiving Sunday, na wakati huo tukaangazia sana ũhoro wa gũgĩcokia ngatho. But today in a number of minutes kwenda kwaria kidogo about the family, na tũrakĩaria ũhoro kana theme yakwa na gĩthũngũ family, tũraria ũhoro wa the family anchor. The family anchor. Anchor na gĩkũyũ nĩ kĩ? Nĩ nanga. Nanga nĩ gĩkũyũ, nĩ gĩthweri na gĩkũyũ, but you understand it. Koguo twenda kwaria ũhoro wa nanga ya family, guided by the words from the book of Deuteronomy chapter number 6 and also the book of Ephesians icio twagĩthoma. Na mũno makĩria tutaangazia from the book of Deuteronomy, na ciugo icio nĩ tũkĩũĩ mũndũ wetwo Mutha nĩ atongoretie ciana cia Isiraeli through the wilderness. Nĩ tũĩ maũndũ marĩa mothe makĩgereire, na rĩu nĩ gũkuhĩrĩria magĩkuhĩrĩirie kũingĩra bũrũri wa kĩĩranĩro, na Ngai ona Mutha kana Ngai kũhetũkĩra Mutha agakĩmenya andũ aya bũrũri ũcio marathiĩ, they will have, nĩ magakora 1,000 of options, ĩ maũndũ maingĩ mangĩka atĩa, mangĩmataha, na to ũguo ona ngai ng'eni no magathiĩ meke atĩa, macemanie nacio, na koguo no matindĩkĩrĩrio kana no maigue ta mekwenda gũtiga Ngai wao na nĩgetha mathiĩ magakĩhoere ngai icio kana magakĩoe ngai icio ng'eni. Na koguo rĩ, mũndũ wetwo Mutha ũguo tũrakiuga akamenya andũ acio no meke ũguo, na koguo rĩ, agakĩmenya nĩ mabataraga kĩndũ kĩngĩhota kũmahanda wega nĩgetha marũgame, nĩgetha mathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro rĩ, hawatayumbayumba, na kama sio kuyumbayumba, hawatayumbishwa na mambo ambayo watapata pale. Mwathani agocwo. Na tũkwĩranaga rũcinĩ na gĩthũngũ tondũ rĩu gĩkũyũ nĩ njũĩ nĩ tũkũnyitana wega atĩrĩrĩ, meri ndĩrĩ parking handũ homũ, githĩ tiguo? Wale tushawaienda Mombasa, meri ĩpakagwo kũ? Ĩpakagwo maĩ-inĩ. Githĩ tiguo? Ĩĩ, na ĩregaga gũthiĩ nĩkĩ? Kana ĩregaga gũkuo nĩ maĩ nĩkĩ? Ndũĩ makũmbĩ matikoragwo marũgamĩtio na maĩ matikoragwo mekĩte atĩa? Manyihĩtio. No ĩregaga gũthiĩ nĩ tondũ he kĩndũ gĩikagio gĩkamĩnyitĩrĩra. Nĩkĩo tũreta kĩ? The anchor. Si tuko pamoja? Ĩyo nanga nĩyo ikagio, nĩyo ĩkoragwo ĩthiĩte na ikũrũkaga biũ ĩkanyita ihiga. Koguo ĩkoragwo ĩrũmĩtie ihiga, na kwa hivyo hata wakati mawimbi yanakuja no ĩkũinaina na bado iko kwa maji, no ndĩngĩka atĩa? Ndĩngĩkua. Ũguo nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ, andũ aya Isiraeli rĩ, kuna kitu ambacho watahitaji, na ili ya kwamba hata ũguo twaiga maũndũ marĩa megũkora kũrĩa rĩ, megũikara gatagatĩ-inĩ wamo, no maũndũ macio matikũmataha. Maũndũ macio matikũmaruta wega-inĩ wao, matikũmaruta wega-inĩ wa Ngai. Na nĩho tũrerana atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ kũringana na kiugo kĩrĩa marabatara nĩ kĩ? Na gĩthũngũ tugire, what they required is love for God. Na ndinaiga love of God, love for, in other words, na gĩkũyũ tondũ nĩ gĩgũtaũka rĩ, kĩrĩa the nanga ambayo wanahitaji ni kumpenda Mungu, nĩ kwenda Ngai. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ kwenda Ngai. Haleluya. Mũndũ wendete mũndũ no anga angĩkĩmũconora. Mũndũ wendete mũndũ no anga angĩkĩmũraga. Mũndũ wendete mũndũ no anga angĩkĩmũiya. Haleluya. Mũndũ wendete mũndũ amwendagĩra o tũmaũndũ. Ĩĩ, nĩ ũramenya anake na airĩtu makĩendana, ona ndendaga kuona akĩtambwo nĩ ngi. Nĩgetha ngi ndĩgeke atĩa? Ndĩkamũtihie. Ngi nĩ ĩtihanagia. No ũguo nĩguo tũkoragwo tũgĩka atĩa? Tũkĩĩra. Bwana Yesu asifiwe. Na verse 4 and 5 atĩ love the Lord your God na ngoro yaku yothe and with your soul na hinya waku wothe. Koguo kĩrĩa gĩkũtũma marũgame maingĩra kũrĩa marathiĩ nĩ ũhoro wa kwenda Ngai. Mwathani agocwo. Na nĩ ũramenya onake Jesu Kristo rĩrĩa oririo rĩathani rĩrĩa inene oigire atĩa? Ĩĩ, endaga Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe, na ũcoke wende mũndũ ũcio ũngĩ gũkĩra ũrĩa wĩkĩte atĩa? In other words, he summarized na akiuga atĩrĩrĩ, watho ũrĩa mũnene nĩ wendani. Bwana Yesu asifiwe. Na agacoka thĩinĩ wa Mathayo 6:33 akaria akoiga atĩrĩrĩ, mathai mũmathe ũthamaki wa Ngai mbere na ũthiũ wake, namo maũndũ macio mangĩ mothe nĩ mũgwĩka atĩa? Nĩ mũkuongererwo. Na koguo rĩ, wakati ambapo tunampenda Mungu, all other things are going to fall in place. No nĩguo tũrakĩra, na unfortunately maita maingĩ twĩkaga the other way round. Tũkamba gũthiĩ kũmatha maũndũ mau mangĩ, nĩ tũgacoka gũka gwetha Ngai ta tũkamũiga mũhohio. Hallelujah. But when we do that, namo maũndũ mageka atĩa? Maũndũ magatuĩka ma kũhĩtana. Na nĩho tũrerana atĩrĩrĩ, atĩ tũngĩgĩa na ũhoro ũcio wa kwenda Ngai rĩ, naguo nĩ tondũ nĩ twendete Ngai rĩ, na agatuĩka wa gũtũtuga na gũtwĩka wega rĩ, kũrĩ overflowaga from within us a spirit of thanksgiving. Na nĩkĩo nĩ tũrĩũkaga mbere ya Ngai kũmũcokeria ngatho, nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte maũndũ manene. Bwana Yesu asifiwe. Na tũgagĩcoka kaũndũ ga kerĩ tũgakĩrana atĩrĩrĩ, when can we hold on to this anchor? Wendo ũyũ wa Ngai rĩ, tũrĩendaga Ngai mahinda marĩkũ? Bwana Yesu asifiwe. Amwe nĩ twendaga Ngai rĩrĩa tũtarĩ na kanyamũ. Githĩ tiguo? Maita maingĩ tũhonokaga. Ĩkũhonoga na kũhoya mũno rĩrĩa tũtarĩ kanyamũ. No rĩrĩa twagĩa kanyamũ, tũkera Ngai nĩ tũkonana season ĩyo ĩngĩ ndahara. Ĩkũririkana karwĩmbo karĩa kainagwo Mwathani ti kĩ? Ti makobokobo. Githĩ tiguo? So we treat God like makobokobo. Makobokobo bado ni Kiswahili. Na koguo maũndũ magĩra rungu rwa ũrĩrĩ, kwahĩtana ũkainamĩrĩra ũgeka atĩa? Ũkamũruta nĩgetha ũtuĩke wa gwĩka atĩa? Andũ aya marerwo atĩrĩrĩ, the call to hold on, kana rĩtana rĩu rĩa kwĩnyitĩrĩra na ngeno rĩ, nĩ ũndũ wa gwĩkwo throughout the day, mũthenya na ũrĩa ũngĩ, mathaa 24, 7 days a week. Na koguo rĩ, kwenda Ngai gũtirĩ na kũhurũka, gũtirĩ na kũhũmũka. Nĩ kwendaga Ngai rĩrĩa gwĩ kwega, ona rĩrĩa kũroneka ta kĩ? Tarĩ gũtarĩ kwega, rĩrĩa kwĩna ũtheri na rĩrĩa gũtarĩ na kĩ? Na ũtheri. Mwathani agocwo. Tũgatiga gũtuĩka seasonal Christians. Tondũ nĩ twĩranaga ũguo, amwe aitũ tũregaga kwagana nĩ tondũ nĩ tũronwo nĩ andũ. Ndume ĩngĩingĩra macutanaga magatuĩka kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ. So we are very, tũrĩ ahonoku mũno kwanja ta rĩu tũhoeirwo. No tũkiuma harĩa gate-inĩ, Monday to Saturday, we are different people. But we are saying, ũhoro ũyũ wa kwenda Ngai rĩ, nĩ mahinda kĩ? Nĩ mahinda, nĩ mahinda me mothe. Na actually tũkerwo atĩrĩrĩ, tũkuaga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, it is said, twaragia naturally ũhoro wa maũndũ marĩa twendete. Githĩ tiguo? Ũndũ ũgũtangaga na ũndũ ũtendete, mũndũ ona nĩ ageragia ũrĩa ũngĩ angĩka atĩa? Angĩriganĩrwo, no kaũndũ wendete na kaũndũ kana gũkenia, no ũikare ũgĩcokagĩrĩra andũ nginya andũ makoragia, ĩ kanyina ng'ania akĩgire. Kataririkanaga ndeto ici nĩ ekire atĩa? Nĩ atũheire. Na rĩrĩa ndeto icio twaria njega rĩ, na andũ makaigua nĩ ndeto njega tũraria, nao makanjia gwĩka atĩa? Makanjia kwenda kũiyũkia ndeto icio, ona gũcienda mũno, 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 mũno makĩria. Na koguo nĩguo tũrakĩrana atĩrĩrĩ, when we love something, we talk about it, we take interest in it, ona tũkaigua with a lot of attachment. Na koguo na ithuĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ twendete Ngai, tũrĩmwendaga mahinda me mothe, na to kũmwenda harĩa hothe twathiĩ nĩ tũrĩaragia ũhoro wake, nĩgetha ona andũ acio angĩ matuĩke a kũmwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndwĩre mũndũ ũcio ũngĩ 24/7. Na koguo tũrakĩrana atĩrĩrĩ, arata akwa, we are to talk about this love for God. Na tũgakĩrana atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwenda Ngai rĩ, God's love must be a topic of conversation in our family. Angĩkorwo nĩ tũkwenda kũrũgama wega na twage kuyumbishwa na mambo ambayo yanakuja, ũhoro wa Ngai must take preeminence in our families. Unfortunately, thĩinĩ family nyingĩ mahoya no ma kũrĩa gĩtheri, na rĩmwe nĩ tũhoyaga kĩrĩ kanua. Githĩ tiguo? Rathima irio ici tũkĩrĩa, ona ici cikanua. Amen. Na marĩa mangĩ tũkĩhoyaga. But how much time do we take to interact with this God? Bwana Yesu asifiwe. Na koguo rĩ, reke twarie ũhoro ũyũ kaingĩ na kaingĩ. Twana tũtũ tũnini tũrona haha, ona magĩkũrwo na arĩa anene, tũikare tũkĩaragia, tondũ o ũrĩa tũraria kaingĩ, noguo ndeto icio irarikĩra, na to kũrikĩra, they also become contagious. Warĩria ũcio ũngĩ nake akenda gwĩka atĩa? Kwarĩria ũcio ũngĩ, na wendo wa Ngai ũgathiĩ ũgĩtambaga mũno, mũno, mũno makĩria. Kĩũria kĩrĩa kĩngĩ tũreyũria nĩ atĩrĩrĩ, how do we hold on to this anchor? Tũkwĩnyitĩrĩra atĩa thĩna kana nanga ĩno ĩgũtuĩka ya ũteithio kũrĩ ithuĩ atĩa? Tũrĩhotaga kũririkana atĩa mahinda me mothe ũhoro wa kwenda Ngai? Na nĩho ciana cia Isiraeli irerwo atĩrĩrĩ, ndeto ici ciandĩkei, mĩrango-inĩ yanyu, ngĩti-inĩ cianyu, mwĩohei ona moko-inĩ manyu na kũrĩa kũngĩ guothe. In other words, ũrĩa marerwo nĩ atĩrĩrĩ, tigĩrĩrai nĩ mwagĩa na kĩndũ kĩrĩtũmaga mũririkane ũhoro wa kwenda Ngai ona rĩrĩa mũngĩthiĩ ta mũkũriganĩrwo. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo angĩkorwo nĩ mũgũthiĩ muone ũkĩ, nĩ mũgũthiĩ muone iria na maũndũ marĩa mangĩ, maũndũ mwarora mbere, mwarora thutha, mwena na mwena, tigĩrĩrai nĩ mwagĩa na kaũndũ karĩ mũririkanagia nĩ mũbataire kwenda Ngai, tondũ kwenda Ngai nokuo gũgũtũma mũtoranie na mwĩhande wega. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩguo tũkwĩranaga atĩrĩrĩ, maita maingĩ nĩ tũkoragwo na diary. Diary ikoragwo ci cia kĩ? Nĩ gũtũririkania maũndũ marĩa twaguo nĩ gwĩka. Twaigua ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ĩna karenda, githĩ tiguo? Na mũno makĩria ũngĩthiĩ karenda icio no ũgũkora imakĩtwo, ng'ombe yaheirwo ndume rĩ, nĩgetha ũhotage gũtarĩrĩra ndukũ, kahũa kahũrirwo ndawa rĩ, ndĩreciria region ĩno nĩ ya kahũa, nĩgetha ndũkanahĩtũkie ndukũ gakaringwo nĩ mbaa. Githĩ tiguo? Na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũhotaga gwĩkĩra nĩgetha ũgaikara ũkĩririkanaga, tondũ mũndũ nĩ wa gwĩka atĩa? Nĩ wa kũriganĩrwo. Na twaheana example atĩ Eva mĩrĩ eranire ta rekei tũthondeke mũtĩ wa gũcokia ngatho, na magĩkĩra kĩmanira, magĩkĩra, magĩcoka makiuga o mũndũ nĩ andĩke kaũndũ ga gũcokeria Ngai ngatho. Andĩka ũgekĩra tarĩ kĩhonge, wekĩra, wandĩka ũgekĩra tarĩ kĩhonge, na mũtĩ ũcio ũkĩiyũra with thanksgiving. No mangĩerirwo marie ũhoro wacio matingĩririkana. Koguo nĩ macũthagĩrĩria na marora ta bamĩrĩ ĩkamaririkania wĩhokeku wa Ngai, tondũ mena kĩndũ mangĩka atĩa? Mena kĩndũ kĩngĩtũma kana kĩramonia wendo wa Ngai. Na nĩguo tũrerano atĩrĩrĩ, we need reminders thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, and one of the reminders nĩ mũthenya ũyũ twĩ naguo, mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩ ũrakũririkania gĩtũmi gĩa gũka gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩguo wendi wa Ngai. It is to show our commitment to God, it is to show our trust unto God, atĩ no tũrakwĩhokera ya kwamba mwaka ujao bado utatembea pamoja nasi. Na koguo na ithuĩ rĩ, reke ciana citũ imenye atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ twĩkaga ma gũtũtwara mbere-inĩ cia Ngai, to kũririkanaga atĩ tondũ nĩ Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Na tũgakiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhote kũrũmia na ngeno thĩinĩ wa famĩlĩ citũ rĩ, maũndũ merĩ tũgũbatara kũrĩmĩra. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩetwo wendo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Bwana Yesu asifiwe. Na ingĩ aitũ arĩa twĩ haha rĩ, wendo ũrĩa twarerirwo naguo, it is not really unconditional, nĩ conditional love, atĩ wendetwo tondũ nĩ wĩkaga ũndũ mũna. Aciari no matũragia ndeto icio. Mwana ũrĩa ũkaga na kanyamũ karitaritũ, yes, nĩ endagwo gũkĩra no aciari no mũtũragia ndeto icio. Na njamba ĩrĩa mũtũraga nawe gũkamagĩra brothers na sisters cioka, iria ciũkaga na kanyamũ buti, ũkanjia kũmũcambia ũrĩa mũnyui wa bangi na njohi ũyũ ndangĩgwĩteithĩria, na nĩwe ũtũraga hĩtanaga na njogoo ciaku kũu na ndũrũme. No rĩu tondũ nĩguo okwo nĩgetha wĩke atĩa? Bwana Yesu asifiwe. No tũgakiuga atĩrĩrĩ, wendo ũrĩa tũraria ũhoro waguo nĩ wendo ta ũrĩa Ngai atwendete naguo, ũrĩa twĩtaga the agape love. Haleluya. Na Ngai ndatwendaga nĩ tondũ wa ũrĩa tũmwendete, Ngai atwendaga nĩ tondũ wa gũtwenda. Haleluya. If anything, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩkinyanĩria ikĩro. Ithuothe nĩ twĩhĩtie na tũkanyihanyihĩrwo nĩ wendo waũ, nĩ wendo wa Ngai. Noguo nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ, rekei tũrere ũhoro wa wendani. Ona mũndũ ũrĩa ũroneka ta tangĩendeka rĩ, reke tũhinyanĩrĩrie mũno ũhoro wa kwendana. Aciari, tũkĩrera wale ambao tunalea, reke tũthomithie ciana citũ kwendana na kũnyitanĩra, twage kũgayũkania. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ tweka ũguo, maũndũ nĩ mekũhĩtana. Kaũndũ ga kerĩ nĩ kũrĩmĩra pillar ya kĩndũ gĩetwo spiritual pillar ya ũngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Na nĩho tũroiga atĩrĩrĩ, the only solution for our families nĩ Ngai, tondũ nowe kĩhumo gĩa family. Bwana Yesu asifiwe. The only solution for, na reke tũgwete atĩrĩrĩ, family, family is everything. Kanitha ũyũ ũthondeketwo nũ? Nĩ family. Ticio tũkũrũgamagia haha? Koguo gũtarĩ family kwĩna kanitha, gũtarĩ family kwĩna society, gũtarĩ family kwĩna kanitha. Koguo is an important, important solution, na no institution ĩrĩa yanjĩrĩirio nĩ Ngai. Na koguo nĩguo tũrerana atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩmĩtũria no Ngai. Ndwĩre mũndũ ũcio ũngĩ no Ngai. Ĩĩ, ona ũcio ũracũnga ũkamwĩra no Ngai. Bwana Yesu asifiwe. No tũgakiuga atĩrĩrĩ, na koguo rĩ, nĩ tũrorio ta family atĩrĩrĩ, we put more emphasis, more emphasis on the importance ya godly family, tondũ thĩinĩ wa family ĩna ũngai, Ngai akoragwo e namba ĩmwe. Haleluya. Ngai akoragwo arĩ kĩ? Arĩ namba ĩmwe. No tũkoiga atĩrĩrĩ, unfortunately, matukũ marĩa tũratũra rĩ, nĩ tũraiga mwĩhoko witũ kũrĩ tũkai tũnini, tũkehoka ithuĩ ene, tũkona ta twĩna hinya na ũhoti mũingĩ mũno. My friend, let me tell you, gũtirĩ kĩndũ wiki ta mũndũ. Ĩĩ, niĩ na hinya ũyũ wothe ndĩ naguo, ta menya ũkĩrũndwo nĩ homa na ĩgatũma ũkome, na ũgĩkinyũkia gũkũ ũrakinyũkia hakuhĩ wenyũre thĩ nĩ ũrĩa wĩna kĩ, na kahoma gagĩũka ũguo gageka atĩa? Gakũiga thĩ. Na koguo rĩ, we cannot afford kwĩhoka ithuĩ angĩ, tũkehoka mawĩra maitũ, andũ arĩa twĩ nao, ũgĩ witũ, aciari aitũ, gĩthomo na maũndũ marĩa mangĩ. Na koguo tũgakinya tũkaĩka atĩrĩrĩ, Ngai agakorwo aigĩtwo kando thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. He is no longer an anchor in our family. Yes, he is maybe a second or even a third option thĩinĩ wa family citũ. No na ithuĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, na ithuĩ rĩrĩa tweka ũguo, rĩrĩa twaruta Ngai thĩinĩ wa ithenya rĩake thĩinĩ wa family rĩ, namo maũndũ makanjia kũhĩtana. Bwana Yesu asifiwe. Maũndũ makanjia gwĩka atĩa? Maũndũ makanjia kũhĩtana, tondũ nĩ tũkuga atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũrĩa tũratũra, it is full of frustration. Twĩranaga atĩrĩrĩ na andũ a rũgongo rũrĩa, mathĩna rĩ, it is not whether they will come, it is about when. Rĩu na Gĩkũyũ kĩega mũndũ angiuga atĩa? Mathĩna ti atĩ kana nĩ magoka, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, magoka rĩ? Mangĩaga gũka nĩ tũkera Ngai nĩ wega, no reke moka matigagũthitũrage, because that is life. It is not about whether challenges will come, it is about when they will come. Na koguo nĩho tũraiga atĩ mũtũrĩre ũyũ, it is full of frustration, it is full of failure, and that's why we must place God at the center. Tondũ Ngai akorwo e gatagatĩ-inĩ gaitũ, ata mawimbi yakija, na nĩ tondũ twĩna wendo wa Ngai as an anchor, hatutayumbishwa. Tũtikwanjia gwetha nũ ũrahoyanĩra nĩ nanga kwa mũnabii na maũndũ marĩa mangĩ, tũgũikara tũcũthĩrĩirie Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo rĩ, we must find time for God, tondũ success and even happiness in the family, it dependaga on our obedience to God's word. Rĩmwe nĩ arire mũndũ wetwo, nĩ mũndũ wetwo Saũlũ kũhetũkĩra Samueli. Yes, gwathĩka nĩ kwega gũkĩra kĩ? Nĩ kwega gũkĩra kĩ? Gũkĩra igongona. Mwathani agocwo. No twerana atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia, no ndakĩrĩkia rĩa kerĩ, nĩ ngũrĩkĩtie rĩa mbere. Mũhunjia mwega arĩkagia matatũ. Unfortunately, brethren, aciari aitũ nĩ atĩrĩrĩ, some parents, ta mũndũ wetwo Eli thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ, we are bringing up children to bring down our families or even our homes, nĩ tondũ tũtiethete nanga ĩrĩa njega, tũtiahotire kũmonia the right anchor is the love of God. Na koguo rĩ, onongorwo nĩ ciaraga ũru mwene ikarĩtie, you can do anything and everything, no maũndũ meke atĩa? No kaba mahĩtanage wĩkĩte ũrĩa wakwagĩrĩire, nĩgetha ndũgũtirĩ mũndũ ũgeka atĩa, ũgakũrũma kara. No rekei, let us not bring up people that will bring our homes and our families down. Let us bring our people mangĩhota kwĩhanda ona mathiĩ kũraya atĩa na mahote kũrũgamia family. Mwathani agocwo. The family is God ordained and we must find God as an anchor. Bwana Yesu asifiwe. Na njuge atĩrĩrĩ, ciugo cia mũico, as you begin to hold on to this anchor, rĩrĩa twanjĩrĩria kwĩhanda wega thĩinĩ wa Mwathani na gũtua Mwathani gĩtugĩ kĩrũmu thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na famĩlĩ itũ na mĩtũrĩre itũ rĩ, he also as an anchor hold us together. Nĩ gũtũrũgamia nake ekaga atĩa? Atũrũgamagia, tondũ nĩ erire o andũ aya, mwathiĩ kuo na mweka maũndũ marĩa ndĩmwathĩte, nĩ ngamũrathima. Ndeciria no gũcokerithia maathani, no mwaga gwĩka, no ngega atĩa? No ngatuĩka a kũmũherithia. Na koguo, brethren, let us hold on to this anchor, and this anchor will hold on to us and we'll be able to stand up. We will keep on keeping on. Even when the challenges comes on our way, we will be able to defeat them, we will be able to overcome them, and the glory of the Lord will be upon us, na nĩrĩonekanaga igũrũ ritũ na igũrũ rĩa famĩlĩ citũ, nĩ tondũ Ngai arĩkoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, rekei tũrũgame tũhoe o ndagĩka ĩmwe. No wega, as we talk about the family anchor, ujiangalie na uangalie, ujiulize ya kwamba nanga yaku ĩha, ũmĩrũgamĩtie ha? Could it be on the sinking ground? Could it be on the sand, handũ atĩ mũiyũro woka, mũiyũro wa mathĩna na moritũ na misukosuko ya maisha, no gũkuo ĩgũkuo? Ĩra Ngai, just open your mouth and tell God, "Help me to return to the first love for you. Help me to anchor my family on that love for you and to anchor our hope and our trust unto you," na nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, Mũthamaki mwega, ta kanitha ona ta families. Atĩ mũthamaki nĩ ũgũtũteithia tondũ mabataro maitũ mothe nĩ tũkũreheire na wamaigua. Ihoya ritũ tũkĩrĩkĩrĩria, tũteithie gũkwenda, tũteithie gũkwĩhoka, tũteithie gũkwĩrĩgĩrĩra, tũteithie to lay our lives unto you. Ngai witũ, tũtikahũgũke mwena na mwena tũcũthĩrĩrie maũndũ mangĩ, but we focus unto Jesus, the author and the finisher wa mĩtũrĩre itũ. Tũkwenda na ngoro citũ ciothe na hinya witũ na mĩĩrĩ itũ, mũthamaki, tũgũtungatĩre, tũtũre tũgocithagia na tũteithagia rĩtwa rĩaku. No rĩngĩ ũguo twahoya, mahala ambapo kuna kasoro katika familia zetu, rekebisha Bwana. Mahala ambapo tumekuasi Bwana, turegeshe katika njia zako, na nigetha tutũre tuonete wega ona wĩhokeku waku. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twetĩkia. Mungu azidi kutubariki na azidi kututenda mema. Asante sana mchungaji. Tuendelee sasa na tutamwalika Mrs. Moshe, tugwĩta Mrs. Moshe nĩgetha tũtongorie na mĩhothi na gĩcunjĩ gĩa 10. Mũndũ wĩriũrũĩte ũkahotana, nĩ guoko gwaku nĩkuo kũhotanĩire. Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka, wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri. Makinya makwa maigĩte haraya ĩ, ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Kĩhiga kĩerũ kĩaumire maĩ, Aisiraeli makĩnyotokera. Karũthanju ka Musa kahũthĩka ĩ, maũndũ mega no nginya moneke. Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka, twacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri.